Mitambo ya kuriha igoti Kiambu ERP ni arugamirio ni igoti kumana na cira uria uhanditwo igoti-ini na uthuthuria uria uratwarithio na mbere ni kamiti ya kuhurana na ungumania EACC, na uguo mihango ya kungania igoti Kiambu ndirarutika. Riria mathengirie mutambo uria wetagwo IDAM matathondekete wega uyu marehire wao mweru wa ERP magitukararia na makirega ndo igoti ni ronire kuri na mahitia na mararugamia uhoro wa ERP. Riu no ithuĩ no twende kwirwo uria mbeca cia Kiambu riu iroywo to ni njui na ni ngwiciria na andu aingi no meciririe ati ni igukorwo ikigia na marima maingi muno. Kamiti ya kigina mbunge-ini ya Kiambu nayo neneanite riboti yao kuri mbunge iria igie uhuthiri wa kigina kaunti-ini ya Kiambu. Riboti ino igikuruhania maumirira maria merigite kurekererio ni muthurimi wa mathabu bururi-ini maria kuringana nake uheani wa kandarathi na thuguri ya indo kaunti-ini ino ni batie guthurimwo. Uguo Auditor General nĩoigire kwĩna regularization irathi na mbere procurement, andu makaheo mawĩra magacoka magoka magatuĩka regularized, na aga point out mamilioni ma mbeca nĩ mara suspectwo nĩ morĩte ũhoro wa tũcui na fertilizer kwĩ mbeca citahũthĩkire ũrĩa ciagĩrĩire igatuĩka atĩ icio nĩ capital assets maũndũ maingĩ. Na ũmũthĩ nĩ twa make recommendations nginya na tũiga within 30 days waziri wa mbeca he maũndũ marĩa twakĩmwĩreke, na mamwe marĩa tũiga nĩ tũiga atĩ ona EACC nĩ aguo yũke ĩrore ũhoro wa procurement nĩ tondũ ithuĩ twarora nĩ tũrona hena mahitia maingĩ. Hamwe na uguo ma MCA aya ni macenjetie watho wigie urihia wa magoti kuria onjoria riu mahumuritwo na mitaratara mieru ikagathikwo niguo makahotithia kugata marua ma biacara ciao o mwaka. Until when? Wariha license yaku November ukariha November wengi, wariha mweri wa gatatu ukariha mweri wa gatatu, koguo hatire kigiria kia mundu gukorwo akiaga kuriha magoti ma biacara yake. Hakiri uguo kuri na biacara itineirio marihi ma kugata marua makiria iria irarihaga marua ma gutigirira ni manyafarwo utheru na kumenyerera maria maturigiceirie. Twaiguithania uria mararihagio nuthu yayo 50%. Biashara irarehaga ngiri 3 kuriha 1,500, biashara irarehaga ngiri 1 kuriha 500, biashara irarehaga ngiri 2 kuriha ngiri 1. Koguo nĩ twamateithia nĩ twatiniria andu tukanyamũ kanini andu karia ona mari kihara mari hota na account nayo ikigea na services ya kota kubahe. We are going to whip, then we are going to remove that by that order. Nenderetira kaneire ma MCA nyumba-ini ya iciriro gukioneka kugia na miaho ya aria manyitaga mbaru governor wa Matangi na aria mamurutaga mahitia. Riu gugeikio ritana ria obitha kaunti aria manyabaraga ugatithia wa marua na ungania wa magoti gutigirira muingi ni uramukira motungata thutha wao kuriha magoti. Still turatetera uhoro wa license kuma kurihaga haria warihira tigathirira December, turaiguithania tukwenda warihira ko ni July igathirira July nigetha muruti ucio wa wira akahota guteithika. Undu ucio ungi tukuga ni igoti riri twarogota na ke andu aria mararuta biashara nao macugurikirwo, andu a health mukaingira kuu mugaturorera nigetha mbeca ciao iria mararuta magatiga kuona tari okuruta mbeca na mutiraingira kuu, tondu yo niyo yari complain hindi iria twathiaga public participation. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.